Kiriniki-inĩ ĩno ya njuĩrĩ nĩkuo ũrigitani wa mwanya wa kũhanda njuĩrĩ kũrĩa ĩmunyũkĩte ũthiaga na mbere. Nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa Lilian ambĩrĩirie kwamũkĩra ũrigitani ũcio. Ũmũthĩ ndagĩtarĩ ararora ũrĩa njuĩrĩ yake ĩkoretwo ĩgĩkũra. Ũtaaramu ũyũ no ũringithanio na ũrĩa mũrĩmi amathaga mbegũ kuma mwena ũmwe wa mũgũnda wake akahanda mwena ũngĩ. Rĩu rĩrĩa Lilian okĩte haha, arĩ na thĩna wa kũra njuĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkĩnda mũno mĩeri mĩingĩ, na nĩ orĩte mũno. No ũrĩa twekire, twamunyire njuĩrĩ iria cikoragwo na gũkũ thutha, tũkĩruta mĩri yake, nĩyo twokire tũkĩhanda haha mbere, na procedure ĩtĩkaga ta mathaa 6 ũguo, kuma kĩndũ thaa 3 ĩkarĩkia kĩndũ, tũkarĩkia kĩndũ thaa 9 hau ũguo. Na tũhũthagĩra ndawa ya kũgandia ĩtagwo local anesthesia. No ona njuĩrĩ icio ikĩhandagwo itikũraga hau hau, nĩ amu no mũhaka mĩri ĩrĩa yahandwo yambe yũmĩrĩrie. After 2 months ũgũkora njuĩrĩ icio wahandĩte hatirĩ, no ti atĩ citirĩ, nĩ mĩri ĩrageria kumĩria. Arabu rĩu ciaumĩria mĩri, within 6 months tũkoragwo twĩna at least twagĩrĩire gũkorwo tuonete njuĩrĩ 50% o kĩrĩa twahandire, na at least by one year cikorwo at 80%. Citikũraga atĩ na mũthenya atĩ a month ũgakorwo ihũrĩte njuĩrĩ mũtwe, cikũraga na stages. Mũndũ mũrũme kana mũtumia no agũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ nĩ ũndũ wa mũmbĩre wake. No mũno atumia nĩ mamunyũkaga njuĩrĩ makĩria nĩ ũndũ wa njĩra iria mahũthagĩra gũthakaria njuĩrĩ ciao. Nilikuwa naweka weave na piece. Nilikuwa naweka piece. Sasa hairdresser ndio alikuwa ananiambia style ile nitaweka. Sikuwa namwambia. Sasa hiyo sasa ilikuwa kosa number one. Atanarigitwo, Lilian akĩndaga njuĩrĩ yake na njĩra iria ciamũteithagĩrĩria kũhitha kĩhara gĩake. Nilikuwa nimeficha, unaficha na headband, unaficha na weave, unafanya styles, lakini ilificha kiwango ambapo sikuweza kuficha anymore. Kila mtu alikuwa, watu walikuwa wananiuliza, "Ai, kwani nywele yako imekuwaje? Umekuwa mzee mapema." No kũrĩ maũndũ mangĩ matũmaga atumia magũmĩrwo makĩria nĩ thĩna wa njuĩrĩ kũmunyũka. Kũrĩa he ndawa imwe cia family planning andũ mahũthagĩra, ti ciothe, no he imwe citũmaga, tondũ andũ nĩ tofauti, kũrĩ amwe manyua ndawa icio cika affect hormones ciaku na njuĩrĩ ikanjia gũtuĩka. Hihi mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩrwo kũhanda njuĩrĩ wahota kũrehera mũndũ mathĩna? Nĩ safe mũno tondũ tũhũthagĩra, tũgandagia na kĩndũ twĩtaga local anesthesia. O harĩa tũrarutĩra wĩra noho ĩkũgandia, ndĩgandagia mwĩrĩ wothe, koguo nĩ safe mũno. No ta ũrĩa ũngĩthiĩ ũrutwo igego, o hau igego rĩna thĩna noho kũgandĩrio ho. Ũrigitani ũyũ wĩ goro kuona atĩ kũhanda mũri ũmwe wa njuĩrĩ nĩ ciringi 150, na tondũ mwendi ũthaka ndacayaga, nĩ wendaga ũkirĩrĩria. Kuweka injection alafu kutoa hizo nywele moja kwa moja ni uchungu. Rĩu Lilian nĩonete maciaro ma ũkirĩrĩria wake. Dream yangu ilikuwa kuwa na afro kama ya Margaret Kenyatta. Wacha niseme hivyo kwa ukweli. Na ni style na nikae mrembo, si mnaona hata ukiniangalia sikai vibaya, eh. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩka nĩguo kũgitĩra njuĩrĩ yake ndĩkamunyũke? Irio cia protein nĩ ta matumbĩ, nyama na vitamins onacio nĩ citeithagia njuĩrĩ. Ona products iria ũrahũthĩra ũkarora ũkamenya nĩ irĩkũ, no mũhaka cikorwo ciria njega, ti o shampoo yothe ũhũthagĩra mũtwe-inĩ tondũ he imwe ciũmagia njuĩrĩ mũno. O mũthenya andũ aingĩ arĩa marĩ na mathĩna ma kũmunyũka njuĩrĩ, atumia na athuri, nĩ mokaga gũkũ gwetha ũrigitani marĩ na mwĩhoko atĩ njuĩrĩ ciao nĩ ikũmera rĩngĩ ta ũrĩa cia Lilian cimerete. Gladys Kigo, Inooro TV, Nairobi.